uragira kirinde kianywa gikinyotoka ona riu mai no maruru kuma mesie ginya mawira-ini kuma ciana kinya andu agima ni maruru tukonywa ki mutumia mena muthuriwe maraitania ni undu munyinyi makeranaga tita wendendaga tondu mai ni maruru ona riu mai no maruru kuma mesie ginya mawira-ini kuma ciana kinya andu agima ni maruru tukonywa ki wathie wabici ukienda uteithio ugakora mundu ni murakaru waigotonye akoiga ndi bici tondu mai ni maruru ona riu mai no maruru kuma mesie ginya mawira-ini kuma ciana kinya andu agima ni maruru tukonywa ki utharia naguo no uraingiha uragani uici no tunyani makigeria gukenia miri tondu mai ni maruru ona riu mai no maruru kuma mesie ginya mawira-ini kuma ciana kinya andu agima ni maruru tukonywa ki toria Musa erirwo ni Ngai aikie muti mai magicama nake Jesu niegututhondeka kuria kuitanu mai manywike ona riu mai no maruru kuma mesie ginya mawira-ini kuma ciana kinya andu agima ni maruru tukonywa ki amen amen Ngai amurathime muno no nyende kumenya kana ni tunyitanire hamwe nawe rwimbo ru tondu no tukuruina ringi ria muico nigetha tuingire mahwa-ini maitu ma hwa-ini wa muthenya wa umuthi ngimwira karibu sana uigue uiganire uigue wi kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo kigongona kiria Ngai witu atuhaririirie hwa-ini wa umuthi mahwa-ini ma hwa-ini Ngai akienda tuigue na tumenye uria arenda ni tondu wa mahinda maria turi ni tondu wa ihinda riria turagerera thiini wario tugetikia Ngai witu ari hamwe na ithui maundu-ini mothe uguo mwe karibu sana nigetha tutwarane hamwe mahoya ma hwa-ini maria tugukorwo tugitongorerio ni Bishop John Githire Ngai amurathimire twina studio Ngai amurathime inywe mwe YouTube-ini ya Bishop John Githire inywe mwe Facebook-ini inywe mwe fan page-ini ya mahoya na Bishop John Githire Ngai amurathime na mwike wega ndamwira tuhumburie rwimbo namba 378 na tukuruina riu ria muico nigetha tunyitanire hamwe na inywe mwekuo kanitha ndagika-ini no na ithaa riri inywe mutwiroreire na inywe mututhikiriirie itikirai tugoce hamwe nigetha Ngai witu akorwo ari hamwe na ithui no kiina rwimbo ruru ureke rwaririe ngoro yaku meciria maku rwaririe bururi rwaririe itura rwaririe mucii waku rwaririe ciana ciaku rwaririe haria hothe utindaga nginya haku wira-ini wire rureke haririe nginya rwaririe nginya hau utindaga wira-ini na ndiretekia Ngai witu niegututeithia na njira ino na iri ingi Ngai amurathime muno
Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Musa hoya nĩerirwo nĩ Ngai, aikie mũĩ mũtĩ magĩe cama, aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra, kĩrĩndĩ kĩanyua gĩkĩnyotoka. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Mũtumia mena mũthuriwe, maraĩtania nĩ ũndũ mũnyinyi, makeranaga ti tawe ndendaga, tondũ maĩ nĩ marũrũ. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Wathiĩ wabici ũkĩenda ũteithio, ũgakora mũndũ nĩ mũrakaru, woigwo tonye akoiga ndĩ busy, tondũ maĩ nĩ marũrũ. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Ũtharia naguo no ũraingĩha, ũragani ici no tunyani, makĩgeria gũkenia mĩĩrĩ, tondũ maĩ nĩ marũrũ. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Torĩa Musa erirwo nĩ Ngai, aikie mũtĩ maĩ magĩe cama, nake Jesũ nĩegũtũthondeka, kũrĩa kũĩtanu maĩ manyuĩke. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Twakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki, twakũnenehia mũno we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, we Ngai ũĩ meciria ma ngoro citũ na ngoro citũ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ithugundaga, we Ngai ũĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩkwĩhagia na ũrĩa yunaga maathani maku. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mahinda maya maĩ marũrĩte. Nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na kĩeha thĩ ĩno yothe, nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na ũritũ thĩ ĩno yothe Mwathani. Gũtirĩ thayũ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ thayũ Mũthamaki.
no tondu witagwo Ngai mugai nindagutia na nindagukumia muno na nindakwinyihiria muno ni tondu wa hinya na nene waku nindakwambararia ni tondu wa tha ciaku nindagutugiria ni tondu wi mwihokeku we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tukuinamirira mahinda maya we niwe Ngai uria tukurongoria ni tondu wi Ngai nituherete mehia na mawaganu maitu maria tukuhitagiria na gwiciria ona miri no itu niherete mehia na mawaganu makwa ni tondu we nowe unginjohera na nowe ungithambia na thakame yaku na nowe ungitheria thino ituraga yorotete Ngai kigongona kia matuini thino ituraga yaritie Ngai kigongona kia ma ituraga yaritie thimo neko ina andu aku thimo no wewe Ngai wathambia ni uthambagia no gatheria wewe Ngai wohera ni wohagira ni tondu wi Ngai nindagutia Ngai kigongona kia matuini nindagutia Ngai kigongona gio thingu no theru tuthambie tuthere meciria-ini maitu ona miri-ini no itu ukanigetha turirikane no twike maundu manene ritwa riaku rirotugira nindakwinyihiria muno we muthamaki wa thamaki nindakwinyihiria muno we Ngai uyuirwo ni tha no tugi harurukia hinya no nene waku munene wa nene ni tondu wi mwagiriru na wi muthingu hwaini wa mothe ndi moko-ini maku nie ta ndungata na ngombo ya wira waku ngikwira gutire Ngai ungi ngutungata na gutire Ngai ungi nguinamirira tiga we ngikwira wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga wi Ngai uthuira mihianano na wi Ngai unangaga mihianano yothe wi Ngai uconorithagia aria mehokaga mihianano na aria mamirongoragia wi Ngai uharaganagia mihianano no kamiunanga moko na maguru no kaming'aurania ritwa riaku rirotugira Jehova Jire ritwa riaku rirotugira Jehova Nisi ritwa riaku rirotugira Jehova Shama Jehova Sidikenu maritwa mothe makugegania ni maku niukenaga ukimetwo thutha wa magongona kugacira iguru ria andu aria uthurite no kamura nindakwambararia muno Ngai kigongona kia matuini nindakunenehia we utangeigananio na ngai cia guku muhuro wa riua we utangeigananio na thamaki athi nindakwinyihiria muno we wagiriire gutugirio guku thi guothe no tugirio matuini nindakwambararia muno nindagutugiria muno nindakwinyihiria muno we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu we niwe Ngai thayo witu we niwe muthamaki wa thamaki we niwe mwene hinya we niwe mwene uhotani we niwe mwene thino na nikio waririe na Ayubu ukimwira ehande umurie kiuria ta mundurume kana nioi haria ituge cia thino iri gutire mundu ui kuria gituge gia thino kiri ona thamaki aria me hinya na mari igweta gutire mundu ui thino enyitireirwo niki gutire mundu ui thino erutitie hanerekereire ha we Ngai mwene irathiro we nowe Ngai mwene ithuiro nindagutia na nindagukumia we Ngai mwene riua we Ngai mwene mweri nindakwinyihiria muno ndagutugiria muno ni tondu niwe mwene indo ici ciothe ndagutugiria muno ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki we niwe ui riua rigithua na niwe ui rikiratha niwe ui rithaga atia na rithuaga atia githĩ tiwe ui haria riikaraga riria riathua githĩ tiwe ui haria riikaraga thito yario nindakwinyihiria muno we Jesu kigongona githeru nindakwinyihiria muno we Ngai kigongona kia matuini we utigithukanagia muthenya na nduma nindagwitigira riu ni nduma kuri na kuma muthenya mathaa mangi we niwe ui kuri utheri uyu uri ithuĩ tũĩ no utuko waingira gwakia tũĩ no utheri waingira no thito ya utheri tutiui thito ya nduma tutiui hoguo we Ngai we Ngai we Ngai nindakwambararia muno muthamaki wa thamaki nindagutugiria muno we mwene thino nindagutugiria muno we mwene iguru na matuini guothe we turite ogocetwo ni athuri aria 28 na ciumbe inya iria imuoyo
ati magoithagia thũmbĩ ciao magũrũ-inĩ maku makiugaga gũthera wĩ mũtheru, makiugaga wĩ mũtheru. Na ithuĩ nĩ tũinamĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Mũthamaki. Twaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa matakenaga na matendaga rĩtwa rĩaku rĩgĩtũgĩrio na rĩkĩambarario, nĩ tondũ no nginya tũrĩambararĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte, no nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka Mũthamaki wa thamaki, ũka Ngai mwene hinya wothe. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Mũthamaki ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ tawe ta waku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Andũ aya matũrereire YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, Mũthamaki, andũ aya makuĩte mĩrigo mĩritũ ciande-inĩ ciao, makuĩte mwaki mĩrĩ-inĩ ĩno yao, makuĩte mathĩna maingĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmaũra mathĩna maya, makuĩte maruo manene na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmaũra maruo maya, makuĩte thĩna mũingĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmateithia. No nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre kũririkana andũ aku, tũgĩgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Nĩ tũrĩ na kĩeha, nĩ tũrĩ na maithori, nĩ tũrĩ na ruo. Ũka nĩgetha ũtwaũre maũndũ maya Baba. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa matũmĩte ruo rũrũ rũtũkinyĩrĩre, marĩa matũmĩte meciria maitũ mahagaige, marĩa matũmĩte ngoro citũ itũkũyane. Jehova Mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtĩĩa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ twakũnenehia mũno Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Thank you Lord. Lumbusikarida basina likaya linaya, limbusikarida basina likuya lidala na masina Jehova rabayo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa thingu na ũtheru, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa thingu na ũtheru, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩa ũtheru. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, twĩrĩtwo tũgere harĩ we nĩgetha tũkinye kũrĩ Jehova Njire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũtatũ mũtheru nĩ Ngai ũmwe, hinya wothe nĩ waku. Rũthĩrĩria ngoro cia athuri aya, rũthĩrĩria ngoro cia atumia aya, rũthĩrĩria anake aya na airĩtu aya. Mũthamaki wa thamaki, aciari nĩ kũrĩra mararĩra nĩ ciana ciao, ciana nĩ kũrĩra irarĩra nĩ aciari ao. Ruo rũrũ nĩ rũnenehete mũno Mwathani, thĩna ũyũ nĩ ũingĩhĩte mũno Ngai. Mĩciĩ nĩ mĩohe Mwathani, mawĩra-inĩ nĩ tuohetwo, matũũra-inĩ nĩ tuohetwo. No we tondũ nĩwe muohorani, we tondũ nĩwe mũruti wĩra hamwe na ithuĩ, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twagũkumia. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai mwene ũhotani. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrũaga mbara, we nĩwe Ngai ũrĩa wĩgocithagia, we nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Njire, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai Ithe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo. Roho mũtheru wa Ngai we tũratigĩirwo tũrute no tũthomithie. We mũrutani mũnene hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twĩiga moko-inĩ maku, twĩiga moko-inĩ maku, twĩiga moko-inĩ maku, twĩiga tũrute no tũthomithie, twĩiga tũguũrĩrie maũndũ marĩa me hitho-inĩ,
noria tubatie ni gwika na kurugama mwanya-ini ni tondu wa ruo rwa wira waku ni tondu wa ruo rwa andu aku andu aya ni mahumite Mwathani andu aya ni matengeretio makauma Jehova muthamaki wa thamaki reke Ngai mahumukire hariwe reke mahumukire kiugo-ini giaku reke mahumukire utungata-ini waku andu aya ni mathinitio meciria manohwo ni igongona ciohoi wa mihianano aingi ao manoimirira kuri aria mari na uhingata wa miici aingi ao mananyarirwo mihuko yao na indo ciao no wewe Ngai wewe muthamaki wio guthamakira andu aya ngoro ciao cithamakira Mwathani thamakira meciria mao aya mari na ruo aya mari na kieha aya manyariritwo ukanigetha manyamarure ukawikire hinya aria mahinyarite ni tondu witagwo Ngai twi moko-ini maku Jehova twi moko-ini maku Ngai mwene hinya wothe na tutinamirira mihianano tutikohoya Ngai cia Baali tutikohoya Ngai taiguaga ni thengio ni tondu ni uratuigua ni thengio ni tondu ni uratuthikiriria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we uratoririe mbara cia thi ino we uratoririe gikuo na kwa ngoma ni twakwenyihiria muru wa Ngai uria wi iguru muno ni twakunenehia muno Jesu witu we mwagiriru na we muthingu we mwega ni tondu ni utoranitie mbara ni uraimire mutharabai-ini na uraingira gikuo-ini uraingira gikuo-ini uraikwo kaburi-ri uraingirire kwa ngoma uraikara kuo thiku 3 noretia safi ci guoko-ini gwaku safi ci guoko-ini gwaku ni ndagutia Ngai uyu ni uhotani munene uratuhotanire uguo cioho-ini iria tuohetwo niwe wina safi cia gutuhingurira mirimo-ini iria andu a Ngai mohetwo ri niwe wina safi cia gutuhingurira niwe wina safi cia uhotani ni wega muthamaki wa thamaki ruo-ini ruria tuikitio thiini wa ruo ri niwe wina safi cia gutuhingurira tume ruo-ini ruru tume thina-ini uyu ni thengio Ngai kigongona githeru tweiga moko-ini maku tugikwira mbaniriria hamwe na ithui twarana na ithui ni tondu wi Ngai na wike maundu manene ma kwigocithia na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi na ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai na guikara njira-ini cia Ngai maundu-ini mothe ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Twi hamwe na inyui ndenda kuona andu aria turi hamwe nao nigetha tutwarane hamwe tukiingira ndumiriri-ini itu ya muthenya wa umuthi. Twina Charles Wanyuike akoiga amen amen. Charles Wanyuike Ngai akurathime na gwike maundu mega nire ikurukia nyamu ndirahota gukorwo thomete iria macini coka thutha hanini one uguo. Twina Mase wa Boy, good to see you here, amen. Ngai akurathime muno Mase wa Boy na gwike maundu mega motugi no ndu uria wiririirie Ngai akuhotanire na gwike maundu mega motugi. Twina Agnes Mwangi ukoiga praise God, waiting to hear the word of God, amen amen. Prayer for healthy blood pressure, amen. Ngai akuohore na akuhotanire kioho-ini kiu wikitio thiini wakio. Jesu witu niwe wina safi cia gukuohora cia gukuhingurira ume blood pressure-ini yo na Ngai witu ni egwika uguo. Jane Macharia ukoiga Bishop, praise the Lord, amen. Ngai akurathime muno Jane Macharia na akuhotanire na gwike maundu mega. Roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku agutongorie na akuhotanire. Ngai agutindukania na maroho mothe moru maroho mothe maguoya na akuhotanire maundu-ini mothe. Jimmy James Apostle Ngai akurathime muno ukoiga praise God Bishop ukoiga we tune. Ngai akurathime muno ndungata na gwike maundu mega motugi na lepo Ngai egugutwara ni wega kwenyihia na wathikira mugambo wa Ngai. Margaret Wanjiru waiting to hear the word of God. Margaret Wanjiru Ngai akurathime muno na gwike wega na kuhotanire
na gũtwaranirie maũndũ-inĩ mothe magĩrĩtwa njirũ, na Ngai witũ akũririkane ta ũrĩa aririkanaga andũ ake arĩa endete. Naomi Wambui ũkoiga praise God Bishop. Naomi Wambui Ngai akũrathime, na niĩ ngoiga amen, na gwĩke maũndũ mega mũno na gũtũũrie tha-inĩ ciake Naomi Wambui, na ũtoranĩrio nĩ Ngai na ũhotanĩrwo nĩ Ngai, na Ngai agũtigithũkanie na thũ ciaku akũhotanĩre igũrũ rĩacio. Thũ itihoyagĩrwo ũũru. Maandĩko moigaga twendage thũ citũ na tũcihoyagĩra maũndũ mega. Ũngĩenda gũtooria thũ mĩhoere wega, na nĩkĩo Jesũ arutanĩrio ũrutani wa gũthwo rũthĩa rũrũ kaneana rũrũ rũngĩ. Watunywo nĩ mũndũ nguo ya igũrũ na ya thĩiniĩ mũnengere, ũguo nĩguo maandĩko moigaga. No ithuĩ tũtihotaga gũkinya level-inĩ ĩyo, no Ngai nĩegũtũhotithia tũkinye level-inĩ ĩyo. Ũguo Ngai akũrathime Naomi Wambui na gwĩke wega. Pilis Jenga ũkoiga uko tuned. Pilis nĩ ũrĩte mũno na wĩ karibu sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega ũrĩ itũũra rĩu rĩa kũu Kabuku, na Ngai akũhotanĩre hamwe na famĩlĩ yaku na ũgeithie mamu mũno. Toranĩrio nĩ Ngai na wendwo nĩ Ngai. Mĩrĩ wa Ngũi Bishop, twĩrage namba ya rwĩmbo please. Tũkoragwo na mabuku nĩguo tũkaina hamwe. Amen. Rĩu ruma 378 nĩ ngugĩte, no nga hihi ũcereirwo nĩ kũigua. Nĩ ngugĩte nĩ 378 na nĩ pole sana Mĩrĩ wa Ngũi. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũrũcokera na nĩ tũkũina rwĩmbo rũu rĩngĩ nĩgetha andũ makĩnyite. Nĩ 378 githĩ ti 378? Nĩ ngugĩte, no ngwĩciria hĩndĩ andũ matikiuma aingĩ arĩa makiuma kuo. Rebeka wa Moira ũkoiga wĩ tuned. Ngai akũrathime mũno Pastor Rebeka, na ndinahota gũkũhũrĩra no tũkwaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiumia gĩkĩ maũndũ no maingĩ. Ngai akũrathime na akũhotanĩra hamwe na nyũmba yaku. Miriam Mwangi ũkoiga good evening Bishop, I thank God for his protection the whole day. Ngai akũrathime mũno Miriam Mwangi, ona nĩ tondũ wa ũgitĩri ũcio ũragocera Ngai, na Ngai ũyũ egũtũũra akũgitĩrĩte, Ngai atũũre akũmenyereire, na Ngai atũũre akũrangĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ani Rũgũrũ ũkoiga praise God. Amen, amen. Ani Rũgũrũ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na gũtoranĩrie mbara ciothe iria ũngĩkorwo ũkĩgerera thĩinĩ wacio, na ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo wathĩrĩirio na kũrĩ we, Ngai witũ akwehererie na agũtoranĩrie. Susisu ũkoiga karibu sana Bishop, waiting to hear the word from God. Amen. Susisu Ngai akũrathime na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ndũkatongorio nĩ roho wa guoya. Ĩra Ngai agũtongorie na ndũkagĩe na ũndũ wa gũtũma wĩtigĩre, ũgĩe na ũndũ wa kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai. Ni mũndĩritũ ũkoiga praise God Bishop, karibu sana Tabuku uko tuned. Ngai akũrathime mũno ni mũndĩritũ, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndagwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ruth Kanja ũkoiga welcome Bishop, ni mamake Clarice from Kahawa West. Ngai akũrathime mũno Ruth Kanja na akũhotanĩre na ũngeithĩrie Clarice mũno, na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Favor Blessed ũkoiga praise God Bishop, tuned and waiting to hear the word of God. Amen. Ngai akũrathime mũno Favor Blessed, na Ngai ũyũ akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Wega wa Ngai ũkũrigicĩrie na ũtugi wa Ngai ũkũrigicĩrie handũ tangĩkinyĩrĩka. Alice Warũingĩ ũkoiga tuned from Rwaka. Thank you God for Bishop and Reverend Arakei and team. Amen. Ngai akũrathime mũno Alice Warũingĩ na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ ngatho icio wacokia nĩ tondũ wa Reverend Rachel, nĩ tondũ wa timu ĩrĩa twĩnayo, ona nĩ tondũ wa Bishop. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi Alice Warũingĩ. Na ihoya rĩrĩa ũhoete Ngai witũ arokũigua, na Ngai witũ arokũrũĩrĩra na arokũhotanĩra. Kesia Karanja ũkoiga praise God Bishop, thank you Lord for this far. Kesia Karanja Ngai akũrathime, na ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, na ũthiĩ na mbere na gweterera Ngai, na ndũkae gũthethũka maũndũ marĩa wetereire. Eterera Ngai ũtegũthethũka. Joyce Wambui Kiongo, joyful, may the Holy Spirit continue to strengthen and protect you through your ministry Bishop. You are a blessing. Ngai akũrathime. Joyce Wambui Kiongo, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega mũno nĩ tondũ ihoya rĩu Ngai athiĩ agĩtuongagĩrĩra hinya, na athiĩ agĩtuongagĩrĩra wĩtĩkio, na athiĩ agĩtũgitagĩra. Noguo watũhoera onawe Ngai arokũgitĩra hamwe na andũ aku, hamwe na andũ arĩa makwĩgie, na agitĩre nginya wĩra wa moko maku. Indo ciaku iria cokanĩrĩirie citikae kũhurunjwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Grace Gĩcũrũ ũkoiga tuned from Sabezi. Ngai akũrathime mũno Grace Gĩcũrũ ũrĩ kũrĩa itũũra rĩa Sabezi, na Ngai akũhotanĩre na gwĩke wega Grace Gĩcũrũ, no tugi na wega wa Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩaku. Kiugo kĩa Ngai gĩkũigane na gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tongorio nĩ ũtheri wa Ngai
na riũa rĩa wega rĩkwarĩre. Mama Christine, Bishop oi nĩ marũrũ, lakini tondũ Ngai nĩ ahotaga hoera athuri arĩa arĩtie makoima mĩciĩ na makora na ciana citũ kũrĩa marĩ mamenye macokie ciana mĩciĩ yao please. Aria kiugo Bishop. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Ihoya rĩa ruo, ihoya rĩa wega mothe mathiaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwene gũcokia nĩ egũcokia mahoya maitũ. Margaret Wangui ũkoiga amen amen. Ngai akũrathime mũno Margaret Wangui na gwĩke maũndũ mega motugi na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Kesia Karanja ũkoiga yes Lord. Janet Bogo ũkoiga praise God Bishop, powerful prayer, please pray for water. Ndirona nĩ thikĩte na kĩrĩa koragwo wĩ maitho na hashon. Janet Bogo ũkoiga praise God Bishop, powerful prayer, please pray for water shortage that it be shorted out soonest. Amen. Ngai akũrathime mũno na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana na nĩ egwĩka maũndũ mega na ũtugi wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na iha rĩu wahoya Ngai witũ nĩ egwĩka ũguo. Joseph Francis Karanja ũkoiga official amen amen. Ngai akũrathime mũno Joseph Francis na gwĩke maũndũ mega matha. Charles Wanyuike amen amen. Ngai akũrathime mũno Charles Wanyuike na Ngai akũhotanĩre na thũ ciaku Ngai arogũtigithũkania nacio no cihoere kĩrathimo, cihoere wega na ũtugi wa Ngai nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga twendage thũ citũ na tũcihoyagĩre. Kesia Karanja ũkoiga take over Jehovah. Teresia Njoki amen. May God hear our prayer tonight. Amen. Teresia Njoki nĩ ihoya rĩega atĩ Ngai tũigue na Ngai ũtũthikĩrĩrie na wĩke maũndũ mega motugi. Felicia Ndara ũkoiga praise the Lord. Almighty Bishop ũkoiga tune. Felicia Ndara Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi. Pires Njengo ũkoiga nĩguo Ngai. Alice Warũingĩ ũkoiga mwathani tuohere na ũthamakĩre mĩtũrĩre itũ. Ngai tũririkane, Ngai tuohere nĩ tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma no wage thĩinĩ witũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũguo ithuothe tũrĩhia nĩ kũnyiha tũnyihaga na tũgathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai. Jane Macharia ũkoiga tũthome Psalms 45 wambĩrĩrie mwe. Beautiful ones, fill my mind as I compose this song for the King, like the pen of good lighter. My tongue is ready with a poem. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno Jane Macharia na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Thaburi yainĩtwo nĩ mũndũ warĩ werũ-inĩ no nĩ aguũrĩirio maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai na nĩ ngenaga nĩ ibuku rĩa Thaburi tondũ rĩ ciugo nditũ mũno na rĩ ciugo nyingĩ. Nĩrĩo rĩ ciugo nyingĩ, imwe cia iria nyingĩ Jesũ ahũthagĩra akĩaria gũkũ mũhuro wa riũa nĩ icokeretwo mũno nĩ New Testament. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Blessed Lady ũkoiga praise God Bishop ũkoiga wĩ tune. Ngai akũrathime mũno Blessed Lady. Caroline Jerry Kabura oya ithenya rĩaku Jehova. Ngai akũrathime. Caroline Jerry Kabura amen. Faith wa Njohi ũkoiga amen. Blessed Lady amen and amen. Mary Gĩtũ ũkoiga amen. Mary Gĩtũ ũkoiga amen amen. Anton Matofu ũkoiga amen amen. Ngai akũrathime mũno Anton Matofu na gwĩke maũndũ mega. Felicia Ndara amen. Anũgũrũ amen. Modeli ũkoiga amen amen. Kũrĩ andũ acio othe nginya George Kĩarie, Godchild ũkoiga amen. Lubukajo ũkoiga amen. Miriam Mwangi ũkoiga amen. Jimmy James ũkoiga amen. Jasmine Mugi amen amen. Be blessed Bishop, powerful prayer. Ngai witũ aroheo ũgooci, ngumo na ũgooci imũcokerere. Beth Wambui ũkoiga amen amen. Ngai akũhotanĩre mũno Beth Wambui na akũririkane na agũtonanĩrie maũndũ-inĩ mothe kĩrĩa wĩrithĩirie Ngai witũ arokũhe. Teresia Njoki, we read Psalms 51 from 1, all praise of Bishop. Ngai akũrathime mũno na gwĩkĩrega Teresia Njoki nĩ ũndũ wa gũtũhe maandĩko macio na ngohopu Pastor Grace nĩ randĩka Psalms 51 na Ngai witũ atwĩke maũndũ mega motugi. Elizabeth Muigai, good evening Bishop, praise God, amen. Elizabeth Muigai, Ngai witũ aroneneha mũno na Ngai witũ aroheo ũgooci. Ti gĩkeno kĩa Ngai mũno rĩrĩa tũratũngana tũkoiga rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩnenehe. Saitani angĩũrio tũtingĩtũngana. Jane Koikai ũkoiga amen amen. Ngai akũrathime mũno Jane Koikai no ũtugi na wega wa Ngai korwo irĩ igũrũ rĩaku na ũtheri wa Ngai ũtũũre ũkũmũrĩkaga irio na rĩrĩa kũrĩ nduma ona rĩrĩa kwaritũha Ngai witũ arokũhũthagĩria rũgendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Sally Pritchett ũkoiga amen amen. Ngai witũ arogwĩka wega mũno Sally Pritchett
na kuririkane na gutoranirie na Ngai witũ akwehererie ithuki ciothe iria ciĩ njĩra-inĩ iria ingĩgirio hungure iria ingĩgirio tungate Ngai witũ akwehererie ndagũtigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magdalene wa Ngũi, Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ na kũreka tũnyuĩre gĩthima-inĩ gĩkĩ. Amen. Ngai agwĩke wega Magdalene wa Ngũi nĩ tondũ wa ngatho icio wacokeria Ngai witũ arocigua na ciamũkĩra. Naomi wa Mbũi ũkoiga amen, anirũgũrũ amen. Ngai witũ aromwĩka wega. Nĩ mũndũ eritũ ũkoiga amen. Yusta Waithĩra ũkoiga amen from Rongai. Kefasi Blessed ũkoiga amen amen. Kesia Karaja, Haron Kamau amen amen. Bishop Naomi Siko, hello Bishop, waited to hear from God amen. Military, praise God Bishop, thank God for this evening. Led to the word, tuned from Saudi Arabia amen. Military, Ngai akũrathime na gwĩke wega na akũhithe na Ngai witũ ndakanareke wage kĩrĩa ũthiĩte gwetha ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mark Kariuki ũkoiga amen. Caroline Jerry Kabura mwena wa Facebook gũtirĩ sound. Ndiamenya nĩkĩ kĩratũma mwena wa Facebook gũkĩage sound. Caroline Kabura nĩ thengio nĩ gũtũmenyithia na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ona no gũkorwo ũkĩnyitĩrĩire mwena-inĩ ũcio wa Facebook ya Bishop John Gĩthirĩ na fan page itũ Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime mũno. Anisia Jero tuned from Lauda Kariobangi. Ngai akũrathime Anisia Jero. Ike Kama ukoiga amen. Bishop FB no sound, do something please. Amen. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkororwo. Ndinamenya ũrĩa harathi nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo ĩkuo. Ngai witũ amwĩke wega nĩ gũkorwo mũnyitĩire mwena-inĩ ũcio wa Facebook na thauti nĩ ĩrabatarania mũno tondũ nĩyo tũrabatara kũigua na thauti nĩyo mũgambo wa Ngai. Ũguo thauti yagĩte tũtirĩ mũgambo tũraigua wa Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thauti we gĩthondekwo kuma thĩinĩ mwena-inĩ wa Facebook ya Bishop John Gĩthirĩ na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi nĩ tondũ wa kwaria na Ngai witũ amũhotanĩre. Arĩa tũrĩ hamwe marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ hamwe bũrũri-inĩ wa Kenya, twĩ hamwe mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩ hamwe mũno ũrutani-inĩ wa Ngai witũ na twĩ hamwe mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa twĩharĩirie kũigua mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Kwĩna mũgambo ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, kwĩna kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie kĩrĩa ekũrekereria metha-inĩ ĩno na Ngai ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ hatarĩ na mũbango na ndaraga metha oe hatirĩ arĩi. Ũguo we wĩ metha-inĩ ya Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ we nĩwe mũrĩi, we nĩwe mũnyui, we nĩwe wĩhokeirwo kũigua mũgambo wa Ngai, kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩgetha gĩa gũkinyĩra ngoro-inĩ yaku gĩgũcenjie ũcenjie ũcio ũngĩ nĩgetha wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngwĩciria yagira nĩ mũgũtwĩra na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndĩrona andũ marĩ page-inĩ, Mĩrũ wa Mbũi ye page-inĩ arauga let's pray for the sound. This happened even yesterday as the sermon was going on. Mwena ũcio nĩ ũkororwo mũno na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Joseph Francis Karaja ũkoiga wĩ tuned from Gĩthũrai onako thauti ndĩrakĩiguĩka na nĩ ũkwenda ũrore thauti ĩyo na Hashon nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩratũma yage kũiguĩka ona kaba ambe ũrũgamie maũndũ mothe na twambe tũhinge show thauti ĩyo yambe ĩthondekwo tondũ andũ aya nĩo tũrarĩria kiugo kĩa Ngai. Amba ũrenge show reke kinye weka enda.